Ndako nitogeni mwirorero witwa Response TV kana na gikoyo niyo shesheni ya maiga matatu uko gwiraga moroto wito ukora gwari gucokia rwe mukaro ni ndoko muthe mabiwa mushiri na Chef Daniel Mungai uri ukora gwari murugi ito ni athiga na mbere na gutuonia kuhaririria irio ngurani ungikorwo wi hau mucii hena kaundu gothe kana thie na mbere kuhanika na kugitura-ini rianyu twandikire ndumiri nguhi kuri igiri ithatu kibuguna o Facebook-ini itu page no uthie like niyo itaga targetigithia no tie comment yaku hau na recipe ya umuthi no kumikora hau no tutanathie na mbere Chef Daniel ni agutugeithia na gitweni kanyamu kariko agituhaririria muthenya wa umuthi na wiki yake yakihana gati. Chef, karibu. Asante sana Wangui. Mwiroreri ngwihoka we mwega na ni ukoretwo na wiki njega. Wangui huona atia we? Ni njagirite ngathira. Ndono. Wiki yako ikoretwo huona atia? Irakoretwo iri njega. No guthia ngoro gukinyanga mere. Menye andu ria No, it's important Wangui. Gushare kwenda kwingi kujua kwingi. Eti guo. Kujua kwingi kana kuona mengi. Wichefa. Ora okero ya makania nawe mwiroreri ngwihoka ni ukoretwo na wiki njega nie hakwa ngoretwo na wiki njega muno no akigwa Wangui akoretwo na wiki imwe shwari kabisa na mwiroreri ndira gucokeria ngatho muno makiria ni undu wa gukorwo ati uikaraga ukiroragira kipindi gigia itahota gitigithia na ni undu wa uguo Wangui nikio urona twi haha na atubanduki gwiraga session ino ya Dristone niyo ya bere theni wa East Africa, Central Africa, Africa as a whole na thengima kwaja kipindi kana gweta wate tafarida kumemerekia kipindi gia kuruga na gikuyu ni maheni Wangui kwogo mwiroreri turagucokeria ngatho ndina andu mahuragira thimu kuma Mombasa kuma Limuru kuma Pokot yuko johora cio na nduraga njokagira na matigwa arugio miroro no ni eroragira no na njoragia atiriri iyo gitu lugina gaga masiwa ni nini no eto ni shingine nake na para le kabe chine le karati na njiraga andu kuruga neta music rwimbo tondu no ngeria America origithie cia Kamaru no ukora thungu matwina na maina matenda formula matio rwimbo ra mutagamenye rwimbo ra gotha du na kera ruga biti ora kai no mundu muiru ni obiro wega ni ngai ni ugu atwe ko mira na to style no mudungu akora akora muhurira rwimbo wera na rungi ora muhurira roke na areko ugutu na ndia ni no mudungu na ndio ne ciake no ni ate ona ngihura rwimbo rwa Kamaru kana rwa huefa ona ruhure ku they will enjoy orugini guo huana cookery kana cooking is universal na nikio nini ndiracokeria eroreri ngatho ni undu ni matinda mahuragira thimu muno Wangui na gucokia ngatho na they appreciate even what we do na aigi kwaja mahuragira makanyandikira SMS taruhe mwananyandikira SMS anatira kai unajua bwana yangu aliniuliza yani SMS aliniuliza kwani umesomea nikamwambia kani siku kana kwani hujaniambia atero na athokia thura bwana atiko kumutinia ni atho mende ya mwira amira pana sinasomagia hapa kwa TV ya Dristone na Chef Daniel Mungai na Lilian wa au musera mwingine diago no Cristiano mwingine eto na kwa ikoragwo hau mutanju ugo ni joe no nduke wewe musera mwingine to ni muge kirora na kuruga ni kwira waterere ona ndana mimi gukoragwa na starring na co-starring the show and the side show. I'm the show, you are the side show. Kogwore of course kogwore na kiogyo na kerandika arauga ate wendo uria wi nyumba yake ni ndu akumenya kuruga seriously people are happy with what you are doing na ni to thina mbere na gwika uguo na inywe eroreri muthina mbere na gutwandikira na be mwira hunu Wangui umetire ndo igere isio moigwa hauthi muthina mbere na kwandika na you know encourage us na kira kiothe mungenda kumenya tari he mwiri twetagwo Lilian wa Limuru athiri werenda kumenya biryani is coming very soon na we can show you anything athiri kindu tutagiruga we bata ni twire
na ntugukurugira koguo mutho wa Ngui twina thamaki ndenda tufundithie andu kuruga uri wathi mukawa wa Ngui ugakora kindu kiandikitwo fast food ni tiri ya tengera fast food ni kuga atiri wa Ngui irio yani cia na ihenya fast Gido na fast food ni hari okora chipo ni citayari ugekiro chipo na sausage tondu ni cia mundu kwene ihenya ni ukora gaciandikitwo fish and chips urwamenya fish iyo iruga wate thamaki iruga wate nguku ni ukioe tondu taru wene joe ona ungirora nginya weru ucio wena gwere no agukuria gakuota na to chips kuku pono iria jira gacikarite jaga ina no guthiruka thiruka handu to thiruka ona tatire nginya na kiki iko ici diciriaga nduri wanyonirie kuruga Giwe tijoru once na while na riu ri ona thamaki ni irugagwo he kundu kotatene muno matiendekaga fish and chicken yakora fish and chips thamaki yo yarugagwo hena uria yarugagwo na thamaki yo ni njega muno especially kwi ciana iria itendete thamaki ungiruga thamaki yaku uguo ukoraga nginya ciana ni iraria thamaki yo muno gitumi ni kiriku ikoragwo huana idathi tondu he mixture tuguthondeka itagwo frying butter ateta okay frying butter gosi ale tole gotire gekoyo mwirorari ogo tiga kodora na aragatia asa digosi ale kole tole frying butter nonige akono we no taure na gekoyo frying butter sms igere igato kifogo ni mo kana igere okay koko mwirorari frying butter ni mutu ni kumunira guthondeka na henjera ingiri cia guthondeka frying butter ya Ngui na ngwihoka mwiroreri hani ho gwira gatiriri chukua karamu na karatasi tukire hani mwe karamu na karatasi ndoke kare ogu good ni moya good ni gwoto ma recipes ni maheni tondu ha hena recipe mithemba igana iri ukihuthira recipe ya mbere ni no tukuhuthira ya guthondeka frying butter frying butter tukuhuthira mutu tarehe mutu cio wa Ngui mutu ni guoyo mutu ni wa ngano uri urugaga na gwo shafashi niguo metara all purpose flour oyu witu turahuthira gram magana maigana meri 200 grams kuma hau ni tukuhuthira kindu gitagwo yeast ino itagwo yeast ni iriku ni iri thondekaga migate wanyita na yeast mwirora ndakwirie it's a living organism wanyita it's living koguo ri ino ya mbere recipe ya mbere tukuhuthira yeast akora huthira mutu gram magana meri yeast yagire ni gukoro a grams 10 which actually translates to gram igana rimwe gram magana meri yeast ni gram 10 which translates to how many percent 5% of the flour niko nini onakora huthira mutu waku giri mo grams fatani wekire 10% yeast ikoro 10% of that taru ya 10% ya giri mo niki 100 yeast no andora tauga ugo nugo hathiaga 5% dinowa 5% we sorry 5% no anita kogo ni 50 grams of yeast koro ni giri mo no we no iteto ni magana mere turahuthira 10 grams which translates into 5%. Koguo tomo ko kona kiduradi manakio we fatani umenye mutu akone 100% ino nayo koro iki 5% na mu mai makorome taru mama ya ino get 200 mai makorome 250 grams wanita koguo ri mai na makorome 250 koguo makoroma kirite ki na 50 grams leo ri iyo ni recipe ya mbere indo ici ni ngumonera tugucoka tucitukanie tono mo hatucitukanie na twatukania icida akore ko ihuruke kindu ithari gima niguo yeast yo koro yekatia yaruta wira wayo ni tondu the idea ni bate yo koro ekuana tari kimhuyo ni paste no ntaki muhuyo niguo waikia thamaki iria theini iri ikora hana ta muturio urugaga mukorogo kana exactly muturio wa pancake na nikora igwa riri ucio wa pancake wa Ngui tuwitaga atia pancake butter Vitugo neno turamita fried butter na tondu to thamaki ungihuthira nayo by the way ona maboga no thondeke boga ka ukoya taru ogone broccoli kana mathukuma ukamarikia thini waikia maguta-ini ni magoki mara kinyamku kindu githaka so you can use it for anything
na rĩu watukania rĩ no kureka hĩndĩ ĩyo wetereire for those itharimo no korwo kunikite gukunĩka nĩ wega nĩ ũndũ wa indo ta ngi ngĩtheta rĩu thĩrĩ na thamaki citũ nĩtũkunĩkĩte kĩndũ gĩothe hĩndĩ ciothe riko hangũi na nĩ ũroria ciũria njega mũno mũthĩ kĩndũ gĩothe riko kĩendaga gũikara gĩgĩkunĩke tondũ rĩrĩa ngi igũtuĩka cia kũmbaga igũrũ wa irio ciaku nĩkĩo ũraigua ta rĩu ũngĩrora bũrũri kaingĩ nĩ ũiguaga atĩ kwĩna outbreak ya indo ta korera nĩ ugaga korera icio ciũkaga atĩa Wangũi nĩ ũndũ wa andũ nĩ kwaga gũkunĩka indo ta ngi igoka yumĩte kĩoro kana handũ hena iria sewage ĩgacoka ĩgoka ĩgatamba iria icio nacio mũndũ ũngĩ agacoka agoka geka atĩa akarĩa nĩwona rĩu nĩ ĩrehaga thĩna na that's why ũrakora kwĩna mũpurupuko etagwo mũtũ mũkurupuko rĩu ĩtagwo atĩa hihi mũtuthũko hihi wa nĩ wĩtagwo mũtuthũko na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ Gĩthwaĩri wĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ nĩ njũĩ wĩtagwo outbreak mũlipuko kĩarĩ bomu ni mwĩrore ngwĩraga ni oro makaria ate mũlipuko ndio wĩtu na siri kuma Gĩkũyũ mwĩrore no igũrũ ndĩranwa ate mũlipuko wa kipindupindu twandĩkire harĩ igere tondũ korera outbreak korera ĩtagwo kipindupindu rĩu Wangũi ĩtagwo mũlipuko wa kipindupindu no irama ĩtagwo nĩ mũpurukupo no nĩ mwega Wangũi nĩ ngenaga mũno tũkĩhĩtia haha tondũ we give our viewers a reason to SMS the correct words ithuothe twĩ cukuru nĩ maheni rĩu koguo nĩ ũndũ wa ũhoro ta rĩu he hĩndĩ ĩngĩ ndauma gataũni ngĩhĩtũkĩra handũ harĩa Gĩthũrai mwĩroreri ndahĩtũkĩra hau Gĩthũrai-rĩ niĩ ndaiguire ndĩna stress mũno ngĩona he mũtumia ũrendia thamaki ngwĩciria nĩ thamaki iria makũnjaga gũgĩgatuĩka tarĩ mĩbira no ti hĩu aciarĩte handũ hau kanĩkĩria rĩrĩa kwĩna na iria na ngi iria cia blue na ngi icio cia blue no marĩ nĩ cia cioro nĩ ũcio iria cia blue cigana kĩhuruta ona ũngĩtũngana nayo ũguo ũtakũbangĩte nĩ ũkũmaka nĩ ũrenda nĩ akũgũthe ũru rĩu-rĩ ngĩona ngi icio irauma hau igatamba nyamera na nyamera no ĩkwenderia andũ makaruge nĩ wanyita so mũngĩkiuga atĩ na hau ũikaraga ũkaigua andũ kũrĩa kwĩna korera ũkaigua andũ makiuga tunataka serikali tusaidie na mathĩna nĩ mao nĩ makagia nĩ andũ a bũrũri ũyũ witũ Wangũi wa Kenya ni wale nini mamakagia tunataka serikali itusaidie na matirakunĩka irio ona gwaku nyũmba Wangũi wagĩrĩirwo nĩ gũkunĩkaga irio ũngĩakanjĩra atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndegire gũkunĩka irio tondũ wa rĩrĩ tondũ nĩ rĩhio na njiguaga indo icio itikunĩkagwo no kava ũtũre tũrima no anyita ũndũ ndomba kana ngi itangĩingĩra thĩinĩ nĩguo tũtigakorwo na ũhoro wa mũpurupuko kana tuge mũlipuko wa kipindupindu tũtigakorwo na maũndũ ta mau rĩu nĩ wega gũkunĩka indo ciaku nĩkĩo gũcokagia kĩũria kĩrĩa gĩaku to mũhaka ũkunĩke no tũrakunĩka nĩkĩ gũzuia kĩ germs tikaingĩre thĩinĩ itũrehere maũgwati no anyita Wangũi rĩu-rĩ ĩyo nĩyo recipe number 1 recipe number 2 no indo icio twahũthĩra mũtu 200 grams maĩ kana iria mwĩroreri maĩ ũrona tũkĩhũthĩra haha ma 250 grams no ũkorwo wĩkĩre iria so the choice is yours no mũndũ tani ndihũthagĩra iria ndakwĩrire nĩ ngoragwo na kĩndũ gĩtagwo milk intolerance gwĩcia nĩ ndongire rĩa mami witũ rĩa kũigana njĩraga ndongire nginya hakuhĩ ndĩ na mĩaka 5 no ũndũ no ũndũ rĩu-rĩ niĩ iria nĩrĩhĩngĩcaga na ũmenye milk intolerance na nĩ wega mwĩroreri okorwo nĩũrathikĩrĩria haha intolerance nĩ tofauti na allergy allergy nĩ rĩrĩa mũndũ arĩa kĩndũ ũkona ngothi either ũkĩigua mbunyĩrĩrĩ kana ũkaimba kana whatever ĩyo nĩyo allergy no intolerance nĩ kuuga atĩa mwĩrĩ waku digestion system yaku nĩ ĩraregana na kĩndũ kĩu nĩ kuuga atĩ wanyua kĩndũ kĩu either ũkaigua nda yaku nĩ yaimba ũkaigua rĩngĩ gũtahĩka na kwĩna iria na mũtu wa ngano nĩkĩ gĩtũmaga andũ makorwo na kĩndũ kĩu tũreta milk intolerance milk intolerance ti iria rĩo rĩenye rĩũru no cukari wa iria no iria nĩrĩkoragwo na cukari na cukari wa iria wĩtagwo lactose ũcio nĩguo ũkoragwo ũkĩgara na mwĩrĩ
koguo andũ aingĩ rĩngĩ manyuaga cai no ũkaigua wanyua cai nda yaku ĩtũraga ĩrurumaga ĩimbĩte na andũ thibitarĩ nĩ ndagĩtarĩ akũheaga kĩ antacids agũtũra kũrĩagĩra na solution no kĩ tiga iria problem ĩyo nĩ yathira okorwo nĩ mũtu wa ngano ta ũyũ wa cabaci andũ aingĩ matarĩaga indo ta ici na niĩ ndĩaga indo kĩndũ gĩothe kĩna mũtu wa ngano na tikũgirio nĩ ndagĩtarĩ nĩ kũmenya niĩ mwenyewe nĩ kĩndũ gĩtagwo gluten mũtu nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo gluten kĩrĩa gĩtũmaga gam ũyũ nĩ proteins they are proteins mwĩrĩ waku ũkaregana naguo no ĩyo no thibitarĩ na ndagĩtarĩ magũthime makwĩre kana wĩna thĩna ũcio anyway ĩyo nĩ ndeto ya mũthenya ũngĩ koguo recipe number 2 ũkũhũthĩra mũtu ũcio wa ngano 200 grams maĩ kana iria 250 grams no rĩu tondũ he mũndũ ũkũnjũria ĩyo angĩkorwo ndũrĩ na yeast angĩkorwo ndũrĩ na yeast ũhũthĩre itumbĩ rĩmwe instead of the yeast na maguta maya ma liquid maya ma salad ũhũthĩre iciko cigana 2 same recipe na itumbĩ rĩu ũkũhũthĩra mũruru kana ũkũhũthĩra rĩrĩothe whole egg ũrĩhũre biũ wĩkĩre ũtukanie o ũrĩa tũgũtukania ici nĩ ngũthiĩ ngĩmataragĩrĩria koguo rĩ tũkwanjia gũthondeka mixture ĩno itũ nĩguo mwĩroreri one koguo Wangui ndehera bakũri mixing bowl chap chap Wangui ĩyo nĩ njega kekĩrĩ na mũtu wa ngui ĩno nĩ ĩrĩa na kamũtu gaka koguo tũtingĩkiuga nĩ njũru mũno nĩ tũkũmĩhũthĩra yo rĩu rehe maĩ mau mwĩroreri ngwĩhoka haha nĩ ũreyonera ũrĩa tũgwĩka mwĩroreri nĩ ngũgũtarĩria nĩguo tũmĩrehe hakuhĩ nawe ũhote kuona ũrĩa tũreka maĩ maya tũkuoya yeast ĩno yeast ngwĩrire nĩ ĩrĩa ĩthondekaga mĩgate no angĩkorwo ndũrĩ nayo mwĩroreri ngwĩrire ndũgakorwo na wasiwasi usikue na wasiwasi usikue na wasi aigua nĩ njũĩ Sheng'i digital ndio ndio gwĩkĩte ati tukwenda you have to catch up tondũ maũndũ marĩa me thĩno so usikue na wasi tondũ Chef Daniel is taking care of you tataũra hau taũra ndũkaigua wĩna kĩ wasiwasi oguo wasiwasi tondũ wake hau mũico nĩ ũngwenda ũguo mũno tondũ murugi ũrĩa twĩ nake nĩ agwĩka ndirauga murugi Chef Daniel murugi Daniel kai murugi na mwana nĩ kĩonaga andũ mena thĩna instruction simple instruction na ningĩ nĩ ũkona mũciari mwana wake akiuma cukuru agwĩte mathabu ũkona mũciari agĩtamũra mwana kompiutarĩ mbira na nĩ ũrona rĩu aciari akĩona thamburi ĩno rĩ anyway tũthiĩ na mbere ũkoya yeast yaku ndũgakorwo na wasiwasi tondũ nĩ gũkuonia ũrĩa ũkũhũthĩra tũkuoya maĩ maya twĩkĩre manini tũreke yeast ĩyo ĩke atĩa ĩnyue maĩ mau ĩtuĩke kĩũndũ frosty tũgĩtaga frost tarĩ no gũthondeka ũcũrũ ũrĩa wa kũgagatio kĩũndũ ta kĩu tũgwĩkĩra tũmaĩ tũnini o kuma tũtũ twĩ namo maya maitũ ma 250 twĩkĩre tũnini hau tũcoke tũkuoya mũtu ũyũ twĩkĩre bakũri-inĩ ĩno itũ ngwĩhoka mwĩroreri nĩ ũrerorera twĩkĩre bakũri-inĩ ĩno itũ tũthondeke kĩrima gatagatĩ mũtukanio ũyũ wa yeast twĩkĩre thĩinĩ tũkoroge na maĩ tuongerere maĩ nginya tuĩke tarĩ kĩ a paste nĩ kĩ paste nĩ yume consistency huana tarĩ ndawa ya magego githĩ ti kĩndũ atĩ ũngĩite ũguo gĩitĩke tarĩ maĩ no wanyita ũrĩa ndĩrauga ũguo nĩguo tũgũcoka twĩke kuma hau mwĩroreri nĩ tũgũkuonia stage ĩyo wengĩ mwĩroreri ngwĩhoka nĩ wona ũrĩa twĩka yeast itũ nona nĩ tũrĩngirie na maĩ manini na rĩu nĩ tũrekĩra na nĩ wonire mũtu-inĩ itũ tũgũtũrĩte kĩrima na twathondeka tarĩ ndemu na rĩu nĩ yeast tũrekĩra mũtu-inĩ ũcio na mwĩroreri nĩ wona nginya he ũndũ ũngĩ tweka nĩ tuongerera gacumbĩ kanini cumbĩ mũndũ ongagĩrĩra akorwo ndwendete cumbĩ to mwaka wongerere tondũ thamaki ĩrĩa tũgũthondeka ona nĩ tũkũmĩkĩra cumbĩ thĩinĩ koguo to mwaka wĩkĩre cumbĩ haha no angĩkorwo nĩ wendete cumbĩ nĩ mwega wa gwĩkĩra ona tena nyonaga andũ aingĩ matiendaga gũkorwo njiguaga ti wega gũtukania yeast na cumbĩ good mwĩroreri ũguo waigua Wangui ĩyo na gĩthũngũ tugaga it's a very good observation ũngĩthikĩrĩria hau nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ very good observation gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ yeast kĩrĩa gĩtũmaga ĩragwo ĩtuĩkaga ndĩtukanagio na mũtu nĩ ũndũ na cumbĩ nĩ ũndũ cumbĩ nĩ ũragaga yeast ngwĩrire tũkĩanjia nĩ ngwĩrire yeast is a living organism muoyo tani nawe nĩ wanyita koguo rĩ nĩkĩ kĩngĩ mĩũraga cumbĩ kana maĩ mahiũ
na nikio yeast ino ryo kuthondeka mugate wira gwikira mai lukewarm mena kaurugari kanini kindu kiria githondekaga ningi yeast muno ni cukari no riu nona haturekera cukari tondu the same frying butter no mehuthere na kuruga nginya marigo augo tugwikara thamaki ino no riu ri handu ha cumbĩ wikire ki cukari naguo cukari ni mwega muno gitumi ni kiriku tondu yeast nayo yendaga ki cukari niguo irio ciacio wihoka ndacokia kiuria giaku riu mwirore ni wona ndeka riu no gukoroga tukoroge tuiguithanie yeast mixture na mutu na mai maya no wanyita twarikia guciguithania mwiroreri ni igutwika paste teria ngukwiraga nayo niyo ndĩrenda ũthondeke mwiroreri ngwihoka ni urona na tureka riu turekera mai gutukania mutukanio niguo tuthondeke paste iyo na no ni kaundu raithi wakoroga uguo wakoroga ikira mai mothe good mwiroreri ngwihoka no ona tweka ni twatukania mai maito yeast na flour na riu twarikia gwika uguo riu tukoroge nginya itwike tari paste ore ukorogaga ucuru mwiroreri ore thondekaga ucuru koya mutu ugekira mai no njira no iyo weka uguo warikia gwika uguo umihure itwike smooth paste no no wago yura ndreka makidi mau mathire nikyo enda gwitiririo na githomo education atino no wago to gwitiriria fogothari itagiririo na education na riu mwiroreri ni ugianjuria atiriri waguita ki ukorogage jaragia na mwiroreri hani ho jaragia na mwiroreri tondu riu agukoroga tu itwike smooth ni ugianjuria dinakwiro negene na mwiroreri uguo ni iguteithitaga wira atiriri reke kuoni wangui ati ni woneke ni araruta wira ri akariga na ona angiko uguo ri no arakoroga wani go kwene kirikaniro ndathi na mbere uria ugwika hindi yo ri ni munini nguthagia uguo niguo mwiroririo no ru ni ndiraria kwo upungue for you niguo njarie tuiguane na mwiroreri riu mwiroreri how no gwiraga point gwerie no kono no njire atiriri na njire na yeast koguo gwika atia ito ni ndikiri na yeast gwerire ukuhuthira indo icio wa twahuthira njira no yo no aria wikirire mai wikire itumbi rimwe handu wa yeast wikire itumbi rimwe na maguta ma liquid iciko cigana igiri process no iriku no yo na no akordo nirenda butter yaku itwike dogu ni ututaga rich in English rich butter handu ha mai no huthire ki iria mantangoi so mwiroreri riu twarikio guo rehe riu mwiroreri ngwihoka no wona uria twathondeka paste itu riu ukurikia guthondeka paste ino guo nona ni atwika kindu smooth ugucoka we karatathi kau tutaga clean film tanegeria karatathi kau wangui clean film akorwo na kamwiroreri waku nyumba ri tondu hena angi maukite kai riu gaka ri toko kiruta ku iyo tutimenyerete othira karia nona karia kira idea ugatarore ukunike nayo the idea ni tugire ati no metigio uguo no the idea ya ukunika niki ni undu wa gutambo ni indo ta ndoba kana ngi kana whatever yose riu ugakunika uguo then warikia gukunika uguo mwiroreri ureke ihuruke ni ututaga na githungu let it rest ni ututaga na githungu let it rest for 1 hour nwanyita thutha reitha rimwe niguo ugucoka umirute ni gukoro eibete na mwiroreri tondu haha ni TV ni tatiri na itha rimwe wangui ni akurehera tuguthondekete wangui tarehe ira ikarite itha rimwe ira tukuhuthira na niguo kuibete wega mwiroreri ino niyo tuguthondekete wihoka ni ukwenda kumiona uri huana yarikia kurika iyo yarikia itha riu rimwe igukorwo na kindu ta kiu ibire yaihura haha wangui ya guikara turaruga gikaga uguo tena ni gutathuka nona yarikia itha rimwe rekoragwo huana wangui kiote no ni undu wa yeast iyo ndimwiraga yeast is a life nona yeast yo ni kuhihira hihira riu mwiroreri ngwihoka ni wona mixture itore huana no iyo ya iria umenye ndeibaga uguo iria ugukuhuthira itumbi na maguta no igukorwo ijega ya wira ucio ino ira behave uguo ni undu wa ki wa yeast ndikana gwiria yeast ni ki living organisms koguo niki iraruta niki kiratuma one ikiruta bubbles icio the yeast
release carbon dioxide. Carbon dioxide ni to magaido ginyamigate ibe. No anyita, do that's how it's behaving. Ruyo to kwamba kumiga kado, ruyo etari kuhuthiro, to kumihuthira. Wagoire hegitamba gya kuhura metha, ruto hariririe thamaki itu. Ira to kuhuthira umuthe, wira inio witu. Hedi ciothe tugaga clean as you move. Wirore ni urona gwirire kindu giothe ona thene mokirora ni koragwo na kindu gitagwo ki starring. Gituguo riu haha starring itu ni thamaki ino turenda kuhaririria thamaki itu ni ino twina thamaki muthemba wa fillet na mwirore ni njira ngandu hindi ciothe kamwira utinitie thamaki yaku kana thamaki no agiro ni kumenya ni ku make sure ni fresh mundu amenya gate thamaki ni fresh ungimirora wega thamaki na bwande agiro ni kununga thamaki agiro ni kununga iria no ti thamaki ukikaigua thamaki iranunga thamaki hindi ciothe thamaki yo itigetie hanini thukana nduku no nda wangui koguo ri na hindi ciothe muroreri ungikagura fillet ta ici tugurite andu aingi ni moe fillet dikoragwo na mahindi no kaingi ungira haha gatagati he hindi mundu uramithondeka atigagia tu mahindi koguo ni wega ona okerorera iyo ukahakikisha ati ndirira ki na mahindi kwaja koguo ukarora haha gatagati wega ukahakikisha ndiri na ki na mahindi riu twariki uguo wangui ri thamaki itu ri kuringana sizes cia kirenda guthondeka fillets irenda guthondeka riu urenda guthondeka koguo tukwenda cinene hanini tutirenda cinini muno koguo tukoya twike uguo yogatinia maita mana koguo ndugotinia tunini muno tari stew kana gukaranga urenda gukaranga tondu no muka tucihitukirie ki thiini wa mutu witu koguo mwiroreri nuona ntwatinia thamaki citu riu haha mwiroreri niho ungenda go season thamaki yaku riu haha no mutere thamaki ino ingi ihindi kana hindu ngihuthira tondu wa riri yendaga ici cia fillet tondu ya ihindi nuona riu ino ni nyamu ukurete idathi no anyita na nikio ngweririe haria mbere no mwako kishe warora thini ndigakora tu mahindi tondu fillet ndugana trust fillet tondu wagura utangigura fillet cia kuma kundu kwega tari kambuni ire thondekete ici nyingi kwaja cia city market na tikumacambia nikorora mahindi thiini no anyita koguo no agiro no kwakisha ndiri koguo riu ukoya ino ugekira na mutina nyama muthemba ungi wake ugithondeka kiria tarathurugwa muthiri no muthire ta red meat uguo thamaki tondu wa ihinda ria kuhia thamaki ni hiaga na ihenya muno no ungihuthira nyama icio ingi mutu ni uku brown thamaki itarira koguo riu kwaja na riu twagiro ni kuigira maguta maitu riu tukeragia mwakini manjie gwika atia kuhiuha tukihariria thamaki tu wagui ndegeria cumbi ucio riu thamaki yaku ri ni gukuringana kiria urenda riu no mikire gacumbi kanini nuona cumbi na nikio ngwiria haria mutu-ini ro no wage gwikira cumbi akorwo ndwendete cumbi na kaingi nituhuthagira kindu gitagwo firifiri ire ya muthemba wa white pepper no woe kanini wikire kafirifiri kanini muthemba wa white pepper no to muhaka riu ino niyo tutaga go season thamakia yaku ni gwe korona na kautamu ikorona kindu tutaga ate wa ngui kautamu it is very important turuga like your flat rekerea yes riu wali kemwe koguo tugekira ndimu mwirore ngwe hoka nuona uria tweka nitwekira cumbi na firifiri thamaki ni thiaga muno na ndimu in fact ona thamaki kaingi andu aingi makimiria ni endaga ndimu ugakorwo tinitie to ndimu ukimenya ni rugite irio cina thamaki muno thamaki ya ku fry ya kuhehia icida wa gasabu na ki na ndimu koguo ndi ndimu hindi ciothe ungienda wega oya ndimu kaingi njira andu ukameka uguo metha iguru wihoka mwirore ni urona na ndreka wihoka ni urona na ndreka ndimu yo kaingi ugika uguo ri ndimu ni rutaga mai maingi makiria no anyita ko ugeka uguo ugacoka ndimu hindi ciothe nditinagio uguo itinagio uguo no andu ingi ni ugutinio uguo tigwatura ni kwenyurania atugeta mate tigwatura ni kwenyurania gikoyo ni ndrakora ago yau hapo umegonga tipo umegonga ndi tikwenyurania ni gwatura that is a very nice way of putting it kogo to ogati ni uguo
wacoka watini uguo heka kanya wandu mahothagira kuruta juice ya ndimo kana mai ma ndimo no angikonduri no homo kuoya atike homa oya homa yaku uhihinye wega ukamihinya orora mihinya ni gwedia gekita tondu gihinya uguo eta na homa ri kaingi ni utigaga mai maingi muno na andu ni mateaga uguo ruko wenda ukahinya na homa uguo ni gweka mai maingi he mundu rutano ni njureoria ngai mbego icio ciothe agikira hau thiini mundu ekaga atia ucio nake kiaratuonia ta kuruga mbego ni ciake arekira thiini mbego itigaga kumakie mwiroreri mbego ri ni tukweheria no ningi ri angikoro thamaki yo ukumirugaga direct kana ni salad ni ugwikiraga mbegu itidaga gwikiro thiini uria mundu ekaga ni riri ukamuragira handu ta gabakuri ni ta gaka niguo ru ugikira haha ugakorwo wete gacungi ugaitiriria atia mbegu igatigo gacungi-ini no haha tondu thamaki no ito no turimihitukiria mutu-ini ri nikio ona ndatiganira naki ru ndarikia gwika uguo mwiroreri ngacoka ngatukania wega ru mwiroreri ngwihoka no wona ndacitukania ndarikia gutukania uguo na mwiroreri ni wonire kamwira twarikia guthondeka thamaki tucokire Wangui athie thambia bodi no nani kanyo thire wathambia na kahiu niki guzuia kindu twitaga cross contamination nikio ndimo no tugitini haha ndu guthambia hatuma naki muriko wa thamaki kana thamaki tondu ngihotira bodi no neno ucoke oeho ukerere oboho kana kindu kingi tondu he kindu twitaga cross contamination ukeheria germs haha ukarehe irio nyingi uguo tutitikagira koguo bodi na ikora we mundu murathime na bodies nyingi wagiro ni gukora na bodi ya thamaki ya nyama ya migate ya mboga no anyita no akoni mweri ni wahotera thamaki ukaboga thambia wega wacoka gatinira itunguru kana kindu kingi no anyita ru twariki uguo na alafu tena thamaki ifatiru gwikara mutukanio-ini ucio hari ndeka cigana nigetha ikorwo yanyua thamaki ona ndiagire gwikara muno no umikunikire kindu ndagika 20 ndaka 20 tijoru niguo ikorwo ya ingiria wega ucio wa indo icio igatamba yakaraga kuhura metha na ngwihoka ni urona kiria istito no bata ito turameta bata na gikonto kutureni ni gutwira ureta ona githungu no irathi na mbere na kuiba wega ru warikia gwika uguo na maguta maitu hana no marahiuha he mundu ndrodi atiriri umenyaga atia maguta ni mahiuha mwiritu murata wakwa muno etagwo Jude ranjirie mundu ikagia kara thiini ni ndaya kugwa na shock watikunuga nyama choma nyumba kwaje kunuga nyama choma mwiritu ucio wetagwo Jude ni murata wakwa muno ni mwiritu withero ringi no ni jo niwe ngimuri maguta mangi kihiuha makiria ukuhoria ate ya guitiriria mai mwiroreri maguta mahiu matitagiririo mai ona giciko kina mai taru giciko giki kina ndimo ici ndindo na kiuma na ndimo taru ndara igikia uria hauri ugena hata record niko na maguta maitu tima nona na mapi hevi ndio wosine wosina ogike kitu kina mai maguta ini ndio wosine wosina kogo no agere ni kumenyerera muno maguta mahiu matitagiririo mai na umenyaga ate maguta ni mahiu ona ni mahorera fiu ugiona makirite fiu menya maguta mau ni meki ndio ukibabusha ni mahiu no ningi ukihotera maguta mategiro ningi ni gwika atia ni gutheruka aya tigwikaga gutoga tondu mau ni mahiu mano makiria ugiona maguta makendia gutoga mau wathaka saa yoyote unaweza sasa kupiga 991 nyumba igwatite mwaki wanyita koguo ru ukoya rehethani ile kwirite rehethani ile tuguthondekete ya mutu ndio gakumakie ndio kumihũthĩra ni no nyamuiria yeast iraruta ki carbon ru ukoya ru ngwihoka mwirori ni urarora ru haura tugwika ni ukoya thamaki itu ora tugwika tukoya kabakuri kangi kanini tugaye kiria kiu bateo mwirori ni urona ibaga nginya kanjia gwitika ngwihoka ni ureyonera ibaga nginya ukona riu ni anjia kumwagika nwanyita riu koguo ri no nini tukoya tugaye tukuhuthira ila tukuhuthira no tuwe haha tugaye no rehuana nagaya nagawa no rehuana Wangui good tugaye okahora ndugakona ihenya
Ngwe tiga guiteka. Ito siraki ni mira kumienaga yothe. No ruo githondeka ofete guthondeka kuringana na kiasi ino thondekire nyingi ni undu wa riri niguo mwiroreri one taru yo twathondeka nao mbere ya mwiroreri ri yuma nyinyi muno koguo ndwagire no guthondeka nyingi muno ino ni nyingi mwakiria na thamaki ĩrĩa wĩnayo no rĩu no tũthondekire nyingĩ niguo mwĩroreri one nwanyita ona ũrĩa behave-aga nĩyo rĩ nyingĩ nĩguo arona ũngĩkĩra kanini ningĩ rĩ ndũgũkorwo tũmũhacĩte na mwĩroreri wa andĩka SMS atwĩra kũ wasiwasi na Gĩkũyũ wĩtagwo agua wĩtagwo atĩa kũgĩa na hahũ atĩtagwo kũgĩa na hahũ koguo rĩ mwĩroreri ndũkagĩa na hahũ yani usikwe na wasi ndũkagĩa na hahũ we are here for you rĩu nĩ wakĩona rĩu koguo nona frying butter itũra twamĩthondeka maguta maitũ mwĩroreri magĩrĩirwo nĩ kũhiũha nginya temperature ya korwo wĩna nyamũ ĩrahota gũthima korwo ũrahũthĩra kanyamũ karĩa ĩgathitima karĩa gathimaga 175 degrees centigrade. That is the best temperature ya kũruga chips thamaki ngũkũ kĩndũ gĩa kũfry. That is the best. Ĩngĩhiũha makĩria nĩ gũcuria na ningĩ ĩngĩhiũha makĩria ũrĩa gwĩkaga wa ngũi nĩ atĩ thamaki ĩyo mũtu ũcio wa nja ũgũtuĩka brown thamaki ĩtahĩte na wanyita koguo rĩ rehe gĩciko kĩrĩa gĩa kũruta kĩndũ kĩhiũ mwaki-inĩ na thani ĩngĩ na ĩkorwo yarĩtwo serviette. Rĩu mwĩroreri maguta maitũ ngwĩhoka nĩ mahiũ rĩu ũrĩa tũrenda gwĩka thamaki itũ hĩndĩ rĩu ndĩrenda ũrore haha mũno mwĩroreri tũramba kũmĩhĩtũkĩria mũtu-inĩ gũkũ gwĩtagwo dusting atĩ gwĩtagwo kĩ dusting ũkamba ũkamĩhĩtũkĩria mũtu-inĩ ũkahakikisha mũtu ũcio nĩ wanyita mwena yothe ũgacoka ũgashake off kana ũkainainia the excess nĩ wanyita yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhuana ũguo ũgacoka rĩu warĩkia gwĩka ũguo wa ngũi ĩyo nĩ ũkaingĩria kĩ-inĩ paste-inĩ ĩno itũ koguo hatirĩ ũndũ hangĩũka atĩ ũmĩhĩtũkĩrie hau direct aca ĩkaga ũguo ũgacoka ũkahĩtũkĩria paste-inĩ ĩno itũ warĩkia gwĩka ũguo rĩu ĩno nĩyo ũgũcoka wĩke ũguo wakie ũikie maguta-inĩ nĩwona ũrĩa ciĩkagwo nĩwona ta indathi na mwaki ũngĩona maguta nĩ mahiũ mũno ũgathima nĩwona ta indathi rĩu koguo ũguo nĩguo tũgwĩka ciothe mwĩroreri tũkahĩtũkĩria haha tũgaikia haha tũkũmĩruga tarĩ indathi nĩ ũgũkĩona ũrĩa tũgũciĩka. Tureka mundu agika haha ngũi-rĩ ndagũja tũmandathi tũraruga rĩu ũguo nĩguo ngũkwĩraga koguo njĩra cia kũruga mwĩroreri nĩ nyingĩ na rĩu ngwĩhoka ũmũthĩ mwĩroreri nĩ wathoma njĩra ĩngĩ ya gũthondeka thamaki na thamaki ĩno ngĩrona no ngĩhe ciana ona ikĩo cukuru nĩ kĩndũ kĩega na nona nĩ nyamũ hũthũ mũno kũruga mũciĩ rĩu tũkamĩruga ũguo nginya ĩgatuĩka kĩ golden brown. The idea nĩ ĩtuĩke golden brown. No ũmĩruge ũcoke etere maguta hihi ndũngĩka ũguo ĩno rĩ yendaga kũrugwo continuous gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ maguta maya maitũ kwanja wa ngũi-inĩ ũrona the temperature is very correct tondũ rĩu ĩrahĩa kahora tondũ ningĩ maguta mangĩkorwo me mahiũ mũno ũmenye mũtu ũyũ ũgũtuĩka brown wanjie gũcura thamaki kĩrĩa gĩthĩ gĩtarĩ kĩhiũ koguo nĩkĩo ngwĩrire na rĩu maguta maya maitũ ti moru rangi wamo nĩ mega rĩu twagĩrĩirwo tu nĩ tũmĩreke ĩhĩe ũguo nginya ĩtuĩke kĩndũ twĩtaga a nice beautiful golden brown. Mwanita wa ngũi tondũ nĩ thamaki iko juu sana atĩ iko juu sana ngwĩrire ũtige hahũ wacha hahũ mwĩroreri ngwĩhoka nĩ wona ũrĩa twathondeka thamaki ĩyo nĩ yatuĩka a nice golden brown
tukahoria riko ritu tukariganiro na hindi ciothe mwiroreri ni ngukuririkania ringi hindi ria urahuthira kindu giothe kuruga na maguta ona ciana ciaku cihe shughuli tondu maguta ni very dangerous na mwiroreri ngwihoka he undu ungi uranotice uhoro wa karaiga gaitu ri guoko guko ndikuigite gugatagati tondu andu aingi maigaga guoko uguo riu ungiga guoko uguo njira-ini mundu agiuka kuhituka akiringa na mani maguta makamutikira nikio ona guoko kwa thaburia yaku kana karai gaku ni wagiririo ni kuiga undu gatangirehe disaster nikio gagituka ingite atia na ningi riko riri kigwatio menye karai ga guoko kwihana kune nawe wathi kunyita ndukuguo ri njira iria njega ni kuiga mwana uriku uyu uria utari na ki na mariko tondu ningi mundu ungineiga uguo akariganirwo agakania riko riri rikahiuhia ki guoko koguo ni wagiririo ni kumenyera maundu mau mothe tondu ningi njugaga safety in the kitchen is very important rutha makito soke tumeni ana ni tona guthondeka paste yo mundu hiwe na ihenya kariu ni ndite guthondeka nyamu ino kiroko ri ni gute time ni ora tugire ati ere sara idale mu no guthondeka indo ni andra kenda gikemwe wikara ku oops nona diko mune na ukare macho waka macho ana na gwira matiriri kwaje ukiheo dio na no dio waku wa kuirugo reception mageni kumenyera muno ukoya ugekira ndani ni ina turatari tutu twita gwatia serviette kana paper towel niguo inywe maguta mau ukaruta kareka ukaruta ugo nona tututhaka gwihoka mwirore ni wona ratweka nuna ntwarikia guciruta warikia ugo ukeheria maguta mahuri uriko-ini niguo mundu ndagahitie amahutie marehe disaster ukamaiga hanene na hindi ciothe na haria ukamaiga ukamekishwa guoko gutire njira-ini ukeheria njira-ini riu koguo mwirore ni wona thamaki itu yagire ni gukorwo huana uguo kindu kiega githaka na haha ni urona tuma na nyanya na cucumber na sauce dressing tutara vinaigrette gitumi ni kiriku thamaki ino no thondeke salad ino ni huthu muno nikio guigite nyanya icio hau na cucumber yo tete ni ndu ni kwenda tutinde tugithondeka salad iyo no nyanya go slice kawaida na cucumber utinagi urite mbegu na no tuthondeke kana ihenya wa ngui andu mone thamaki itu haha salad ya cucumber mwirori no thondeke ga salad niguo gukwiraga ga salad gatari ka nyanya cia kwikoro itheru utinagi just a few slices no Lilian but in just a few slices ya salad ino salad tukumita tomato cucumber salad dehera thani kanini kana tukumifanga wega tuwe cucumber mwirori ni boga citu ni tuguthambitie kugunduka kiurie ke matarathambia boga ugacoka kwa ici utinagie tu slices tungi no utinagie tu slices good wewe nuno na kile ndio guthondeka uthondeke kindu twitaga side salad no serve wishi mundu afanga wega thani-ini ukabanga hau no wikire ta cucumber hau gatagati ugacoka kwa nyanya ukoya cucumber mwirore ngwihoka ni wona ora tureka riu ino ni dressing tumetaga dressing ne tutara vinaigrette kiruga kia riko vinaigrette no ujurie ni ndu mwiroreri vinaigrette ni mutukanio wa vinegar na maguta haha tuhuthirite olive oil na kondo ni maguta ma olive oil ni maria wonaga bible-ini ni maguta mega mati rokagia mundu mwiri no uhuthire maya mangi tugacoka tugekira gacumbi na kabiribiri kanini niyo tugaitiriria haha hindi ciothe njiraga andu mwiroreri uguthondeka salad ciendaga kurikiririo riria cia kurio ndugathondeke tene koguo ino no itumite itago side dish koguo ri thamaki citu athondeka wa ngui ici ni ukuria na ki ici thamaki citu ni ukuria na chips wanyita chips side salad teno na ni kindu kiega githiro no tondika wega riu koguo thani thani ya gucigemia tarehe thani iyo ngoni koguo ukoya thani ukagicihura uratuma na chips tugeci thondekera haha wega muno no ucibange haha wega ikindu githaka na kiuria godo urajokeria chef kiuma kiuria kiriku uhoro wa guthondeka kiria paste iyo mundu wina ihenya ri na ni arenda guthondeka ndradika ni ngwirire hene ngire ya matumbi
nwanyita ici koguo no cibange hau ya kuhuthira itumbi ndirarega kuiganira koguo no tucigire thani-ini uguo na uguo no tucikicige uguo na riu no woye ona salad teno itu ugemie nayo guku kando uguo nwanyita umikire uguo kando iyo ikoro ikindu githaka nwanyita tugarugarugi uguo ugekire yo no tuwenya nyingi tuongerere uguo no kugemia o kindu githakare ta negeria nyanya tutigirie haha tuci hake salad yo nacio maguta mau maitu koguo koguo ugacoka ukarikia na kiriku na kau ndona riu koguo kiu ni kindu kiega o kaundu wa gucigemia koguo thamaki turu wa ngui no ne huana uguo na riu mwiroreri kiuria kiu wa ngui aroria ni ngucokera ringi ngwire ati agikoro ndirona ta wina ihenya to mwako huthire ya yeast ni ukuhuthire ya itumbi na maguta nwanyita riu koguo wa ngui irio citu ngicirora uguo ri cie tayari itigetio kurio ndiuri kitwetereire na nona igwa na madadi ndiro ni kindu kiega urwaruga na makiteo koguo njira cia kuruga ni nyingi neno ndakwira iria wega muno na ki na chips na dimu ni wega ugakorwo wina gadimu tinite tarehe ngoni mwiroreri ngo icire ni wona ici cio na githungu twitaga lemon wedges ugakorwo tinite dimu ta ici koguo nacio no uigirire haha tondu ndakwira wa ngui thamaki ithiaga wega muno na ki na ndimu koguo no igirire wega ha iguru riu niguo mundu akiria ri no akoya na niguo ningi ni undu wa muruki ucio wa ndimu wa thamaki ungiwigua moko-ini maku ukahuthira ndimu iyo niko ti kindu kiega koguo ni kaundu raithi na mwiroreri uguo niguo irio ici cio muthi iharagiririo ikawira raithi ikawira gatari karitu koguo ni ukwenda ugerie na ucoke twandikire SMS kana tugituhurire thimu utwire uria igucamaga na hiyo ndenda gukuririkania nie de chef Daniel Mungai tukorwo na cukuru ni wetagwo Emma Daniel Arts Training Institute ire efundithanagia uhoro wa kuruga na tukorwo kwira mwena wa Kahawa West namba itu ya thimu ni 0722448331 na ugedia kwaria nani mwenyewe binafsi ni 0706871577 igino sherere website itu ni www.emmadanielcreations.com kana tucerere kwira Kahawa West rehe na ithome twina offer njega muno marihi maitu ni mega nitufundithagia andu guthondeka keki guthondeka migate guthondeka irio ningi ukorwo wina kindu to hiki tuthondekaga makeki mega muno mohiki nitukoragwo na menu njega muno cia irio for as little as 280 shillings per plate iria turathondekera andu na irio njega biu igugukenia ningi nitukoragwo na hema na ite koguo tucerere turute wira uyu wa guthomithania na kuhiga gwita watia kuhigania uhoro-ini wa mirire na mikarire mega Emma Daniel Creation tugaga cukuru itu tugaga Emma Daniel Arts Training Institute creating today's entrepreneurs wagui ikitwetereire nitugucemania ngwiri ndiriaga mutu no ngwicia ingiria kanini ri atigirukira atigigwiko no ngiricire etio ndegirukira mwirori tara engwana ndathi mwirori no akiona uria gekega ndorori wa mbuyara gakuria ni akarire akameririe one touch atendari ari akindu ta giki wangoi ndakamerie gekagima one touch eta one touch no gekega no engwana ndathi something beautiful mwirori ngihoka ni rona uria huana kindu kiega ino na mwana ni akuria koguo mwiroreri akoro mwana waku ndendete thamaki this is a solution na anybody else ona yoko yugithagia tunuriaga mutu wa ngano ri kindu mura ta uti ne ka fadi ngathondeko tani ndio tawire nyuaga ndare hera thina ri kabanga kure wekira foto dina mbera kuria murareri hau no tukorwo twikinya tabarera ya muthi ne twakorwo tukionio muthemba ungi wa kuhaririria thamaki itu ungikorwo wai hau mucii wina kiurio giothe nginya hau twakinyia ndukaigue
ati thina kana kukigia na guoya ati wa kuria twandikira ndumiri nguhi hari 22 3 kibogo na gukutugaga ni rucoke mukaro.